Mũini Sir James nĩarĩkĩtie kumbũra ndeto cia kĩeha. Sir James akiumbũra atĩ ke na famĩlĩ yake nĩmatũngwo nĩ kĩeha kĩnene mũno. Sir James has sadly lost his dad. Na Sir James akorwo akĩrekereria ndeto ici aihũrĩtwo nĩ kĩeha na ruo rũingĩ mũno through his social media pages, agĩkiuga it is a dark day for him and his family kuona atĩ his dad has sadly rested. Sir James agĩshare this post here akiuga dark day for me, I have lost my dad, na our deepest condolences kũrĩ Sir James. Na thutha ũcio arũmĩrĩri na also Kikuyu celebrities and fellow artists nĩmakorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno kũũmĩrĩria Sir James na kũnyitanĩra nake ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ, na oho magĩtũma condolences ciao kũrĩ Sir James and his entire family, na onao makiuga nĩ kĩeha kĩnene mũno, onao nĩmakorwo magĩtigwo na kĩeha kĩnene mũno nĩ ndeto ici Sir James akorwo akiumbũra atĩ his dad has sadly rested, na makĩmũmĩrĩria na njĩra nene mũno. Wanjikũ wa Gĩtonga wa mbere akiuga so sorry for the loss, my sincere condolences to you and your family. And Lawrence onake akiuga be strong mchungaji. Karango Muraya nake agĩkiuga pole sana bro. Ona nginya Elizabeth Njoroge, may he rest in peace and may God give you and your family peace. Kate Blessing, so sorry for the loss, may his soul rest in peace. Onake Jahira Kanyuko akiuga sorry muno Sir James, may the Lord embrace you and your siblings with his strength wĩmũhithe. Onake Wangari Thuku akiuga my condolences, hugs bro. David Kanyuki, my sincere condolences. Quincy Grace, hugs, may peace be with you. Ona Monica Kahara akauga sorry, be strong, reke daddy ahuroke ohoro. Na ona ithe our deepest condolences kũrĩ Sir James, may God be with them na family yake ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ, and may his dad rest in eternal peace. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.